Barabara cia Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega no gĩkeno na andũ hio aikari magĩkũngũĩra ũhotani wa Peter Nambulindo ũrĩa ũranereirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩu kĩrĩa kĩrarĩ ũtheri thutha wa mũmbunge ũrĩa warĩ ho kabere gũkua. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi niwe ũnyitanĩire na aikari gũkũngũĩra ũhotani ũyũ. Kĩama kĩrĩa atongoragia gĩkĩonania no kĩrathamaka. Nambulindo arahĩtahĩtanaga na mũhũranĩri ũngĩ wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Odinga na ũngĩ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa aingĩ ao nĩ arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto. Arahotanire na kura 14,260 na ũrĩa ũramumĩte thutha wa kĩama kĩa ODM ararĩ na kura 10,500 na wa kĩama kĩa UDA ararĩ na kura 5,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.